30,491, rejected ballots 384. Raila Odinga 13,720, William Samoei 16,412, Waihika David Maure 110, Wachakoya George Bushiri 249. Those are the results for Webuye East constituency. Thank you. We shall be back with more verified results. Ocio ni muikariri gite wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati uria na ritwa ringi no tukimwite niwe mutari munene wa kura cia giturwa kia upresident kuringana na watho wa bururi, na niwe wagikorwo akiariria andiki a mohoro hau akiheana mamwe ma mathabu maria marikitie kuingira guku thiini wa ceceni nene ya utari wa kura cia giturwa kia upresident. Leke ngorwo ngirora kana ni nguona mathabu macio kuringana na uria akorwo akimarekereria kwa ihinda riri. Ni tugukorwo tugithie na mbere na kurora mathabu macio kana ni mekuingira niguo ngorwo ngimacokera kuringana na uria magikorwo makirekererio ni Wafula Chebukati. No ukimenya ati ucio ru niguo wira wake, na haha niho ngwiciria turagietereire muno. Ha Chebukati akionekana TV ni agakiuga no wina cigana na no wina cigana mwena uriku, niguo ona maumirira maria maragitarwo ni anyiti temi matiganite andu magakiambiriria gukorwo makiringithania na njira imwe kana njira iri ingi. Tukwaragiriria uhoro wigie maundu magitiganite maria maragithie na mbere, na no twakiona riu maumirira ni mambiriria kuingira. Ndio kana macio no manine anxiety iri ikuo. Riu macio no mongogere tondu kuringana iria cie njari no iria cieguo haha ri riu hau twina mathina maingi tondu riu gwiciria ni cikwamba ciananirwo nyingaingi niguo anxiety thire hau hatingigiria peke yake. All right. Ndamenyithio ati mahinda maitu mathiete makunderete, maundu ni maingihire muno. Ndakigua gukiragwo maundu ni maingihire, kunyitanire maundu maingi haru mahinda magikorwo ni manini. No tutana tirihana njira nguhi githurano giki uteti na atumia no nyende ogwete kaundu na njira nguhi muno. Ni uronire kana hihi atumia ni mareyumiririe na kana hihi agenda ria ya agenda ni gukinyirwo na njira ya guthurana kana kwina maundu mangi marabatarania gwikwo? Wa mbere ni gukongratulate atumia aria othe mararugamite, o mundu gitikira arugamite kuma MCA ginya governor, na kuringana na uria tuona maumirira maria mathiete makionekaga mutumia wothe urarugamite is a winner na ni arahotanire, ni muhotani. Tondu na gwiciria kurugama na gwiciria gukorwo ari hau ucio no uhotani. Wa kere ni gucokeria a Kenya ngatho aria marathurire atumia, tondu ri kuonania uhoro uyu twaragio uhoro wa 2/3 gender ni wahota gukinyanira, tondu kuringana na kiroko tukuonaga like that MPs mathuritwo mari atumia, governor nitoni ni mongongerereka aiganona. Koguo ni kuonania no turathie twambatirite na keki ya bururi ni nene, koguo ithuothe gutiri mundu uriaga kaundu. Koguo no ni turikinyaniria uhoro uyu wigie uigananu thiini wa utongoria gatagati ka agenda cieri. Ni turikinya hau, no onako tutigukinya mwaka uyu, maybe 2027 ni tugakorwo tukinyite hau, tondu ni tuona mwaka uyu ni mauko maringi kidogo, nakorwo ti namba nene, maybe 5 kana 10 no mongerereka, at least matiri stagnant. Onakorwo mai na mathina maingi muno, tondu uhoro wa utongoria wa atumia naguo wi mathina maingi muno, gukorwo kwaga mbeca, kurio ciuria ite na maguru, ta kiuria kimwe moragia atumia wi muhiku, muthuru waku no tarenda gukuhikia, no maundu ta macio mako intimidate atumia. Koguo ni no njokeria atumia
a Kenya ngatho tondu nie ni supportaga atumia muno ni kwiyumiria githurano-ini giki kia 2022 na 2027 ingihoya ona tukorwo na a woman president. Ndaheo ndagika imwe tu na no nyende ucokie kiuria giki ni ukuona tariu ni tuonire 2017 uteti wambiriirie o twarikio ro uguo githurano giki warora dalili kuringana hihi na ni mwena uriku ngihota ri ni ukuona ta uteti ugucoka wambiriirie kwina dalili o ciothe cia kuonania uteti ni ukuriuka immediately thutha wa githurano? Dalili tingiaga it is 50-50 no hoe andu at least twambe tutige uteti riu twambe tuthie wira-ini ona andu magithukume uteti ndungiaga ni tondu kuri aria na niho ngwirire kuri aria mahotwo na makira na gukira ona kaba mundu kwaria umenye uri areciria acio mahotwo makira ucio riguo thina uria twinaguo koguo ndikuga ndukwambirira na ndingienda wambirire. Thengio muno na nitwakena muno na twauga ni ngatho ni undu wa gwitikira guka kwaraniria hamwe na ithwe na ni njui mahinda-ini maya makurumirira ni turithia uguo tukiarangagia maundu uria maguthie makihanikaga uria maguthie makiyumiragia no kwa ihinda riri tukwamba gucoka kuria studio-ini citu cia DSM Kameme TV o guku kaunti-ini ya Nairobi no twambite hema guku tutire turauma ginyagia riria kiugo kia muthia kiriuma kuri muikariri gitu wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati akiuga bururi ugukorwo uri moko-ini mao na tugagikuria uthie na mbere na gweterera na thayo tukamba guikiria ro hanini ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane.
wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura hwaine wa umuthi giki ni kigeri 2022 na turathie na mbere gukumenyithia maria mothe marakihanika megimainie na githurano kiria giakorirwo gigitabanio muthenya iyo muthenya wa kere nginyanagia na riu uria maumirira mothe maragithie na mbere kwiyumiria utari wa kura thiini wa icigo itiganite na mundu gwitwo muruna wakwa Kimani wa Ngujiri niakorwo agigutereba muno makiria na ni wakiona muikarigite wa ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati nionekana hihi gukorwo akiambiriria maundu utangathi wa maumirira thiini wa icigo itiganite na haha gwiciria niho andu maretereire muno makiria ritwa riakwa ni Mubi wa Chege na nitugutigirira nitwakorwo tugikumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria utangathi wa maumirira thiini wa icigo itiganite otoria megukorwo makiyumiria no ni wega ririkane ati kamite ya IEBC na nginyanagia tariki 16 ni wa kere kiumia giukite gukorwo itagathite muhotani wa giturwa kia upresident kwa mena thiku cigana na ciukite na otoria mundu gwitwo Chebukati gukoretwo auga na akoretwo kiuga ni wega tukorwo na wetereri tuhe kamite yo ihinda ria kuruta wira wayo ndiramethithio kwa ihinda riri ni wega tukorwo tukihiuka county-ini ya Nyeri tunyitanire na wahu wa Ngugi uria wi town-ini ya Nyeri atumenyithie uria maundu maikarite uhoro wigie maumirira na utangathi wa maumirira wahu agikorwo ni urajigwa. Nigatho Mubi na nigwirite muroro wa Kameme TV ntuko tukinyitanira na kihinda ritari kuraihu ndirio haha nyambite hema ciakwa thukuru-ini wa Nyeri Technical kuria tugweteire maumirira ma mubunge wa Nyeri town na nigwirite muroro wa Kameme TV Mubi kuko nginyitanira nake ndimurehere umemereke wa imwe kwa imwe kuma guku Shikarishi nyambe go kamuira jaritie na muhotani nyambe njire muroro wa Kameme TV uria maumirira kana kura iria ciakorwo igikio county-ini ya Nyeri gicigo-ini kia bunge kia Nyeri William Ruto akorwo akiamukira kura 43,576 Raila akorwo akiamukira kura 2,208 Mwauri akorwo akiamukira kura 23 Jakoya akorwo akiamukira kura 266 voter turn up kana aria othe maraikirie kura ni andu 56,000 igana rimwe ria 87 nake uria wakihotana ni Duncan Maina wa Mathenge uria rugamaga na kiama kia UDA na kura 41,041 na mugwanja akorwo agiikia uria urari mubunge wa guku Nyeri town na rarugamite na kiama kia Jubilee Ngujiri wa Bugoja uria waikio jan ari na kura 11,808 Mubi reke nyitanire na DMM ugo niguo nanagio guku county-ini ya Nyeri korwo gitumenyithia hihi araigwa atia na ringi mweshimiwa uhotani uyu hariwe uramaanisha atia na rugendo rukoretwo ruhana atia. No wega muno wahu njitagwo Duncan Maina wa Mathenge ni ndiraigua ndina gikeno ngoro-ini ona ni ndaita maithori ma gikeno ni kuona ati thutha wa thabari ya miaka 15 andu a Nyeri ni metekera kuhe mweke wa kumatungata ta mubunge wao na ni undu wa hota ni undu wa wendo wao ona kuona namba iria yahe kura andu 41,000 na nigwenda andu a Nyeri ndimereire kuruta wira wa unyitaniri na uiguano gatagati gaitu aria tuthuritwo na atongoria aria angi kuma matura-ini na nigetha tuhote gukinyukia ikinya riu ri turi na nakeri mari igoti-ini ni undu wa ngui yaumirire matumitwo ni mubunge uria urarigite-ini na makihura na mahiga na manyitwo ni borithi magithitangwo na thitango ya njira ya kwenda kunjuraga no ni ndirarumirira ciugo iria iri ihoya-ini ria mwathani ati tuhoyaga mwathani atuohere mawihia maitu toria tuhagira aria matwehitie nigetha andu a Nyeri mone kaimana ati ndimwendi andu na nigwenda tuthie tutwarame hamwe turute wira hamwe ri aria maraheaga kura na aria mataraheaga kura tondu githurano ni girathirire muthenya wa kugwetwo gwa cira wa anake eri Mark Ngujiri na David Wambugu nigakinyia igoti-ini na njeherie cira ucio nigetha tuhote guthie hamwe na nigetha ngoro ndikionereria kiega hari nginya atongoria aria angi ati urutu wa wira Nyeri
na kihonia kia Nyeri nĩ ithuĩ kũruta wĩra hamwe tũnyitanĩire na tũiguanĩte. Thank you muno DMM na ngakwendithĩria mawega ihinda rĩrĩ wagĩkorwo ũkĩhotana. Mũbina mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni na kuo kanini nĩ akorwo agĩikio nja nĩ Njoroge wa Wainaina ũrĩa wakorwo akĩamũkĩra kura 45,371 nake kanini kega akorwo akĩamũkĩra kura 24,020 na ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte kaunti-inĩ ya Nyeri. Njoroge wa Wainaina nĩ akorwo akĩnengererio certificate yake na kuo gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Tetu wa Ndeto ũrĩa wakorwo nake akĩhotana na kĩama kĩa UDA nĩ akorwo akĩnengererio certificate yake kaunti-inĩ ya Nyeri. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ mahana ta ũguo tondũ othe arĩa mararũgamĩte na kĩama kĩa UDA iturwa cia ũmbunge othe nĩ makorwo makĩiyũkia ũhotani na koguo tũkamendithĩria wega. Tũgũthiĩ na mbere na kũmethia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maumirira marathiĩ na mbere na gũkinya gũkũ gĩtarũro-inĩ gĩkĩ. No kwa ihinda rĩrĩ mũthenya wa rũciũ nĩtũrerĩgĩrĩra gũkorwo tũkĩanĩrĩrwo governor ũrĩa wagĩkorwo ikĩhotana. No Wangũkũ ũrĩa ũrakĩrũgamaga na Wangũkũ ũrĩa ũrarũgamaga governor nĩ agĩkorwo agĩũka gũkũ na agĩkorwo agĩtĩkĩra akiuga atĩ ũrĩa ũtetĩkagĩra kũhotwo ndahotanaga na koguo nĩ agĩkorwo agĩgĩtĩkĩra akiuga maũndũ nĩ mega. Mwaro nĩ waku Mũmbi, ngũcokerie mwaro kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri Tsagwo wa Ngũgĩ. Tũkũnyitana na mwĩroreri wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno makĩria wahu wa Ngũgĩ nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni, na nĩ wakorwo ũgĩtũmenyithia atĩ ũrĩa wakorwo akĩiyũkia ũhotani mũndũ ũgwĩtwo Duncan Maina Mathenge na akorwo akĩhota ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ngũnjiri wa Mbũgũ. Duncan Maina ararũhũranagĩra kana akorwo akĩhotana na kĩama kĩa UDA na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra icigo itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenyithio tũkorwo tũkĩhiũka mwena wa Dandora gũkũ Nairobi tũnyitanĩre na Gĩtaũ wa Wanjikũ atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Gĩtaũ angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengi muno gathoni wa ng'ang'a gũkũ mwena wa DSM gĩtũhũrĩte kana tũikarĩte gũkũ Dandora Secondary na nĩkuo Tiling Center ya Embakasi North ĩkuo na mũhũri wa mbica no akorwo agĩkuonia atĩ gĩcanjama nĩ gĩkoretwo gĩkĩyumĩria ceceni-inĩ ĩno kũrĩa ũtarikana wonganĩrĩria wa kura ciothe kuma wondi ithano iria ithondekete gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ ũrũgamĩte. Maabitha a borithi, maabitha a GSU nĩ makoretwo me haha marũgamĩte na magaikara cemba nĩ gũkorwo makĩenda kũhũrana na ũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũkiumĩra gũkũ. Nĩ tuona andũ magĩikanĩria itĩ gũkũ, gĩtũmi nĩ atĩ mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũmbunge nĩ areganĩte na maumĩrĩra marĩa magĩkoragwo magĩtangathwo nĩ returning officer nĩwe ũretwo Alice Wainaina, akauga maumĩrĩra mau timo marĩa makwandĩkithĩtio fomu-inĩ ya presiding officer kana agent wao timo marĩa mekoretwo makĩnengererio. Koguo nĩ akorwo akĩrehe thĩna na auga we ndegwĩtĩkĩra maumĩrĩra mau makorwo makĩanĩrĩrwo na nĩ marũgamire. Ũrĩa returning officer akorwo agĩka nĩwe Alice akorwo akĩhe MCAs award icio ciothe ithano nĩ Kariobangi North, Dandora area 1, area 2, area 3 na area 4 nĩ akorwo akĩmanengera certificate ciao. Rĩu gwakorwo kũrũgamĩte na ndũgamano nene mũno ũhoro wa gĩcigo kĩa ũmbunge kũrĩa James Gakuya nĩ ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na ahũranĩri angĩ mũgwanja. Koguo tũrũgamĩte gũkũ tweteire tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ megũthiĩ. Mwena ũyũ ũngĩ maabitha a IEBC mũhũri wakwa wa mbica no akuonie atĩ nĩ maikarire haraya merorere maũndũ marĩa marathiĩ kana nĩ megũkorwo makĩenderea gũthiĩ gũtangatha kana kũheana maumĩrĩra maya. Onao nĩ maroneka makĩmaka, no maabitha a borithi mahetwo hinya nĩ maabitha a GSU nĩ meyũmĩtie makauga wakahĩtu wa kairĩtu atĩ no nginyagia thayũ ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na gũtiuma na icanjama mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ mekoretwo magĩthiĩ wega, mathabu nĩ mekoretwo magĩtarwo na makarĩkĩrĩra wega. No gwakinya atĩ ang'ethanĩri amwe kana ateti amwe marauga kĩrĩa magĩte kana kura iria magĩte matiraheo, na nĩkĩo orona thaa ici maraikanĩria mĩario amwe makorwo makĩrutũrwo gũkũ na hinya, na ũguo nĩguo gũtariĩ ihinda rĩrĩ. Maabitha a borithi nao nĩ mamakĩte kana makerorera
magietagirira kana uhoro uri ukuhorera mubunge wa guku niwe gakuya kana uria ita bazu auma haha ni akorwo akiuma thutha wa gicanjama giki no ni turona muhuraniri umwe uria ukurehete kana urehete ngahehea arugamite haha na akauga gutiri ndu guthii na mbere ni akorwo akiguithio tondu undu umwe ekwendaga kuga kana uria ekwiraga returning officer guku ekugaga aiko ni mathabu maya ni maria mararehetwo ni agent wao makorwo makihingura box iria cikiritwo no reke ngikwire ni erwo ati kuringana na watho wa ithurano returning officer haha ndari na hinya wa kiwatho wa kuhingura box iria ukorwo magiconfirm kana makirora kana kura iria cirandikitwo kana irahurirwo nicio ero etere maumirira maya makorwo magitangathwo acoke oe fomu kana oe mateta make atware igoti-ini auga we ndari na mathaa mau no arenda maundu makorwo magikwo thaa ici na nikio urona maundu maya kana ndoga maneno yothe eyumiritie haha muri wa kura utari wa kura kana woganiria wa kura cia gico kia ubunge ni urugamite na ni tugikuheaga na tukumenyithagia maundu maria marathie na mbere kana ni tukukorwo tukikara guku makiria ma uria tugukoretwo ugibangwo kana maumira magatangathwo muthenya wa ucio kana magatangathwo ri ni tukorwo tugikumenyithia o uria maumira kana maundu maria marahanika mwena uyu wa Dandora. Paris Gathoni nä ngatho må no makä gitao wa Wanjikå nä gå tå menyithia marä a maragäthiä na mbere kåhanä ka mwena å cio wa Dandora nä gä cigo mbunge kä a Embakasi North no tå gå thiä na mbere kå rå mä rä ra å rä a maå ndå megåikara mwena å cio horo wä giä ngucanio icio iragäthiä na mbere kwä yumä ria ciägiä maumä rä ra kana ndågamano ĩgiĩ maumä rä ra marä a maragäthiä na mbere gå tangathwo mbere ya tå thiä te mwena wa Murang'a nä wega ngorwo ngä kå ririkania atä mwä gä tä wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati ni akorwo agitangatha gukorwo mamukirite na guthurima na gwikira mukonde form ya mbere ya 34B kuma kuri gicigo kimwe na ni gicigo kia Webuye East county-ini ya Bungoma na korwo kiheana maumirira na niguo matarie akorwo akiuga mundu gwitwo Raila Odinga hari aikia akura thiini wa gicigo kiu marari aikia akura 48,950 kura iria cirakorirwo cigiteanirio kana rejected votes ni 380 na mana na uguo niguo maundu maikaire koguo IEBC ni rikitie kwamukira form ya mbere ya 34B reke tuthikiririe maumirira ma gicigo mbunge gia Gatanga county-ini ya Murang'a. WMNA and the governor results to Murang'a. I wish to really thank all of us. I know we started collating last night. Our candidates and agents were quite supportive and patient. Anytime they were asking us what we were doing, we just told them we had to collate. We had to get enough time because in IEBC we believe accuracy supersedes speed. So we decided to do our work accurately so that after we declare the results, those who are going to celebrate can also celebrate. We are so grateful that we have quite of our agents, of our candidates and agents who are supporting us, though they are not receiving the certificate. I'm finding it a very rare opportunity to work with both the winners and also those who didn't get the points. We normally say, when you win, that is God's direction. If you don't get it, that is God's protection. So I want to wish all of us either God's direction or God's protection. With us, I want to wish the following certificates. MNA elect. I, Esther, the constituency officer, hereby declares that Wakiri Edward Mureu of ID number 9949152 has been duly elected as the member of the National Assembly for Gatanga constituency in the election held on 9th day August 2022. Constituency Returning Officer Esther Wajiko, signature dated 11th day August 2022.
wakili Mwiroreri wa Kameme TV toguo rona ni wakiri Edward Muriu uria niwe waiyukia giturwa kia mubunge wa Gatanga na kiama kia UDA. Eke atwaririe na njira nguhi no mbere wa wakiri waritie ngwihoenjerie na Madam Esther. Madam Esther ni urutite wira mwega kuma riria twathirie guthurana mararanja na kinyagia gukinyania riu haria woka gutiriha ithurano cia Gatanga. Hihi no utwire uria irahanaga na gikorwo henaga kaundu uronire karathire na mbere no utwire nigetha tucoke twarie na wakiri mubunge wa Gatanga. Jetagwo Esther Wajiko, returning officer wa Gatanga constituency. Wa mbere ni turacokeria Ngai ngatho tondu twanjiririe na Ngai ona ritwarikia na Ngai. Twanjia rugendo ruru twari na candidates 77, ana agitikia ubunge na 73 agitikia MCA. Nitutwaranite nao wega, tukoretwo WhatsApp group, nitukoretwo tukiaraniria nao na tugacokeria Ngai ngatho muno. Andu aya ni makoretwo makiuria ciuria haria maraiguaga matiramenya watho wega, na ithuĩ haria twahana ta tungirigwo ni turoragia aria me iguru witu, na makoretwo othe me supportive. Gatanga ni kundu kwega, ni kundu gwa thayu, na ithurano irari njega. Ni turari na aruti aitu a wira aria twatumire polling stations. Kindu kimwe ingiuga ni ati ni turari na agency aingi muno no ni maraiguanagira na PO uria magukorwo makiingira polling station tondu imwe ni nursery schools na ni nini muno, kumwe ni ungiathire ukore mariana na kumwe ringi ona 10. No agents ni mara understandire tutindu tungirekire na maretikira kuingira in shifts. Na tukoretwo guku ni turarire na andu me patient, na haria maigua matiramenya uria tureka tukoya microphone na tukamera uria tureka. They were very supportive. Tuturite nao guku, tukire guku Monday na riu ni Thursday, na hatire hindi tuli twako tukinegenania kana. They were very supportive. Yes. Tukorwo tukiaraniria na mundu ugwitwo wakiri Edward Muriu na ngucokeria ngatho Madam Esther ni tondu ndigwiciria hari mundu uri urona kanya ga gucokeria mabitha IEBC ngatho wira uria muraruta wa utuko na muthenya shift ki ngona nginya maguru ni maibire ni kuraranja. Congratulations, ni murutete wira mwega bururi wa Kenya. Tunyitanire na mubunge wa Gatanga uria warikia guthurwo aretwo wakiri Edward Muriu na kiama kia UDA. Wakiri twaririe na ucoke ugitwire hihi uraigua atia ni urarutire wira wa gweka campaign no riu no waiyukia uhotani. Thank you muno wa boy de kamwe gaka wa mbere onani kwa bajokeria Ngai ngatho nigo tukinya hatukinyitie na makiria ko tuhe mihomo na tugacoka tugeka githurano kiega gite na bara na ngui na haria mundu wothe araigueganeire. Na wakeri jokeri anyandiki akwa aikari Agatanga nikuhe kamweke gaka na nikwegitio kiu ya kunyamura ndi matungatire miaka 5 uregera kumenya atiriri Ngai ebere ngumatogeta Musa na ciana cia Israeli kura weru-ini na ijo ni tugutofora nijo mathina mao mothe, nijo mathina ma mai, mathina ma kindu gitagwo mathukuru, mathina ma basari, mathina ma thitima,
ona mathina makota gukorwo tugithondeka maundu kuria bunge maundu mege tuthondeka mawatho maria mamagirire nigetha muturire wao uhuthe okuria no manifesto itu yake makia UDA andu agatanga ndimere wa mbere ndimacokeria ngatho na ndimere ucio wira ngumarutira ona metia ni gatanga yao no ndu ucio ngi njokerie IEBC ngatho Madam Esther na assistant Aro Kagore na timu yake yothe kuma ya public register members then akura na ore tafari otokite ni tuonete a lot of professionalism na no njuge hati ndida urathi muthenya ono mwe ngiuri horo wa kiuria makaga kunjokeria na ino niyo mandi moment ugo ndigo bururi witu ukwenda democracy itu na miaka 30 na ndirakena kuigua ati gutire handu hena ngui kana handu hena irumi kana handu mwani ni mabanga tondu ona IEBC ni tutawira wayo gukorwo a very impartial na gakorwo ati ni rahota kurora mundu wothe ona aria turarwaga nao kana aria turata gitiki nao no ndimacokeria ngatho tondu onao nimarutia wira mwega ino etagwo democracy na democracy ti bara no kamweke turethaga gutungata andu aitu na tutigituga turithi wothe andu agatanga maigite mundu komatungata kimera giki ni wakiri Edward Muriu na othe aigi ao aria turarwaga nao giti aria turetha nao giti giki ni manyandikire kindu gitagwo WhatsApp na kuhurira thimu na makajira congratulations ona ndimere onao asiyeshindwa asiyekubali kushindwa si mshindani na wa mwisho jorie fururi oige thayo na ne joy matha ta 12 kana 10 uguo matanathira nitugukorwo tuhetwo maumirira ma githurano kia presidential election na njire andu a UDA ore tuturaga twihokete Ngai maru tuige thayo kaba maru baconoke tonde njoy thirikari ya hasla kuma rucio kanoke ne gakorwo giathana na kwogo tumuhoere Ngai hawatigarite atuike niwe the 5th president of the Republic of Kenya. Thank you. Ni ngatho hihi no utuonie certificate tutanarikia mwiroreri wa Kameme TV eno niyo certificate ya wakiri Edward Muriu na nona akiheo ni returning officer wetu Esther Wanjiku wa Njohi na congratulations igi ndenda kurikia na kaundu ka mwanya kaundu gatari karekeka mutumia wakiri Muriu athuri aria makoretwo makirugama ndenda waririe atumia athuri aria makoretwo makirugama netu ni mahito jane campaign ni mukoretwo muhito ile kahinda kanene muno ukamakiririria na nita muthuri wakwa angikorwo ni ararugama ndeto no iyo tatwariria na ciugo nikubali nitumie jina la taifa. Mimi naitwa Maria Mwendewa Muriu na niko hapa nikimrudishia Mungu shukrani sana, nikirudishia IEBC shukrani sababu wamefanya kazi muhimu sana bila matatizo, bila shida, bila shia team ya wakili muno makiria wa Bui wa Mwangi kuma kaunti ya Murang'a gicigo bunge gia Gatanga na nitwakorwo tukiona uria urarwagirira giturwa kiu na tigiti wa UDA Edward Muriu wakiri Edward Muriu ni akorwo akihotana na akorwo akinengerwo certificate yake ni uririkane arangethanagira na mundu gwitwo engineer Doati uria urari urugamaga na giturwa kia kana na tigiti wa kiama kia Jubilee na ni urari mubunge wa gicigo kiu no turathie na mbere kumurika maria mothe marathie na mbere kwiyumiria no ni wega ngoro ngikuririkania ati kamiti ya IEBC mwena wa Bomas ni yambiriirie kwamukira form 34B kuma kuri icigo bunge ni yamukirite form 34B kuma gicigo bunge kia Webuye East mwena kana kaunti-ini ya Bungoma na no turathie na mbere gukuonia maumirira ma gicigo kiu na uririkane no muhaka mundu gwitwo Chebukati yakorwo agitangatha icigo ciothe 29 +1 area ya diaspora kana kura iria iraikirio ja wa bururi no ririkane ni mabururi 12 maranyita itemi kana a Kenya aria mareja wa bururi theinie wa mabururi macio 12 koguo no tuguthie na mbere kumurika hihi wona returning officers mabiriria gwikinyia Bomas na gutwara forms icio kuri IEBC ya mbere ni ya kinya
na no tuguthie na mbere gukumenyithia uririkane Kimani wa Ngunjiri mari na mundu gwitwo Nungari mari cemba gutigirira tutina hitukwo ni maria mothe megukorwo magithie na mbere uria forms ici igukorwo ikiyumiria uririkane form 34B nino ya gicigo bunge iria iratwarwo kuria Bomas ni returning officers kuma kuri utari wa kura thini kana tallying centers thini wa constituencies kana icigo bunge no turathie na mbere kungetia uria maundu maikaire ningi uririkane mwena ucio wa Bomas atongoria matiganite amiaho yeri mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza kwina aria mambiriirie gwikinyia na nitugukoretwo twamenyithio agents anene Azimio giturwa kia upresident mari mwena ucio na ningiona agents a Kenya Kwanza nitugukoretwo twerwo mwandiki munene wa UDA Veronica Maina ari mwena ucio oro hamwe na murugamiriri munene wa campaign cia Kenya Kwanza uria nowe governor wa Turkana Josephat Nanok ari mwena ucio hamwe na atongoria matiganite ya Azimio mundu gwitwo agent munene wa giturwa kia president na gwataniro yo mundu gwitwo Sabatoa Kanchori na munini wake mundu gwitwo Caroline Karugu mariku koguo no turathie na mbere na gwikia ritho atongoria aria marathie na mbere gwikinyia mwena ucio hihi maria marathie na mbere kwiyumiria mwena ucio na ningi no wega ngoro ngikuririkania IEBC ina nginyagia tariki 16 ni muthenya wa keri kiumia giukite koguo thabari no ndaya koguo ni wega tuhorere tuthie na mbere na gweterera maumirira kutoguo ndakorwo ngikwira ino ni form ya mbere mari na ingi 290 cia form 34B iria igukorwo igikinyo mwena ucio na no turathie na mbere kumurika muno makiria county cia Mount Kenya county cia Mount Kenya na no turathie na mbere kumurika uria maumirira maya maragithie na mbere kwa gutangathwo ari county ya Nyeri Murang'a Kirinyaga Kiambu Meru Tharaka Nithi Embu na no tutaraga na Ikuru na Laikipia hau koguo county ici ciothe no turathie na mbere gucirumirira na kinyi gutigirira ati ni twamenya atongoria kwambiriria giturwa giki giathi kia MCA ginya MP ginya women rep ginya senator ginya gia governor na ginya Bomas tugakorwo ni kuote gukorwo tukimenya muhotani wa giturwa kia president koguo turicamba gutigirira ndona hitukwo ni maya mothe thie na mbere gwikarania hamwe na ithwe nitugukorwo tuikiria oro hanini no ndugathenge mitambo-ini. Meme TV muthegi wa ruriri riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara agikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho haka utare na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. The great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Nĩ wega mũno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩhiũka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tukorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kaunti ya Kiambu kahinda gatarĩ kũraya tũthikĩrĩrie mĩario ya ũrĩa ũrahĩtahĩtanagĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa mũndũ kĩũmbe Wainaina wa Jango ũrĩa arauga no mbere yoguo no wega tũthiĩ na mbere gũkũririkania atĩ kwa ihinda rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie kwamũkĩra forms cia 34B reke tũcoke kaunti ya Kiambu tuthikĩrĩrie mĩario ya Wainaina wa Jango. Aya nĩ tũgũthiĩ mwena ũcio kahinda gatarĩ kũraya no kwa ihinda rĩrĩ mau nĩ maumirira marĩa ũrakĩona kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩu ndakorwo ndakũgwetera na nĩ gũkũririkania atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka no ĩragĩthiĩ na mbere kwamũkĩra forms cia 34B na nĩ yamũkĩrĩte kuma gĩcigo mbunge kĩa Webuye East ũguo nĩguo maumirira matariĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kura iria akĩrĩ nacio mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa upresident na tigiti wa UDA na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akĩrĩ na kura 13,720 ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa upresident na tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio na ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ no tũrathiĩ na mbere kũng'etia ũrĩa maũndũ maikaire icigo itiganĩte wona kamĩtĩ ya IEBC yamũkĩra form ĩngĩ tũrĩ haha gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia ndeto ĩyo na form ĩyo ĩgũkorwo yumĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩkũ tũkũmenyithie maumĩrĩra ma iturwa ciothe na ũguo ngũkũmenyithĩtie haha nĩho maũndũ makĩambĩrĩria ũngĩona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka yambĩrĩria kwamũkĩra forms ici iramukira forms ici igacithũrima na wona yacihĩtũkia igakorwo igĩtangatha maumirĩra mau koguo no tũrathiĩ na mbere kũng'etia kaunti itiganĩte na no tũgũkorwo tũgĩhiũka nginya kaunti ya Kirinyaga nĩ kuma na ndũgamano kana ngucanio hau kabere na thĩinĩ wa session ĩmwe ya ũtari wa kura ciakorwo cigĩcokerwo koguo reke tũhiũke mwena ũcio wa Kirinyaga kana kaunti ya Kirinyaga tunyitanire na Wainaina ya wabere tumenye ni marĩkũ marathiĩ wabere no igwenda kuga of course njitagwo Jango na ndugamĩte gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Kiambu county na nĩ njũĩ mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ mũronaga ngĩka campaign njega biũ na nene na nĩ mũĩ wĩra wa ete maũndũ ma gũtũma tũmake na tũhahũke tondũ kũrĩa rĩrĩa kura ciratigira Kioka nĩ hĩndĩ ya gũtarwo ũrakoraga gĩtĩ kĩa gavana nĩkĩo kĩa mũico na gũtirĩ kwahana ona hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma gĩtĩ kĩa gavana gĩkorwo kĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa gĩtũtaraga kura cia president tũgacokerera cia gavana tũthiĩte ũguo no ũrakora kinya kura cia MCA ciĩ mbere ya gĩtĩ kĩa gavana na rĩrĩa kura cia gavana iria njiria gũtarwo ũrakorire andũ nĩ manogire angĩ nĩ iratarwo thaa 11 in fact cianjirie gũtarwo andũ a IEBC makiuga nĩ manoga in fact amwe magĩkoma metha igũrũ makĩrega gavana ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũraharĩirie mũno makĩria kũiya kura cia gavana na nĩkĩo tũkinyĩte harĩa rĩu tũkinyĩte na njuge atĩrĩrĩ ũrakoraga andũ nĩ manyitirwo andũ acio IEBC nĩ makĩheirwo mbeca na maheo mbeca nĩ candidate ũmwe itakũgweta nĩ ũrĩkũ na nĩ mũmũĩ maheo mbeca mũndũ ũcio andũ acio nĩ marathire mararũgamĩrĩra na maranjia kũmũiyĩra kura na kura iria maramũyagĩra atĩrĩrĩ marathiĩ handũ rĩ marehe maita mbeca kĩrathi rĩ andũ mathiĩ rĩ marathiĩ fomu na fomu ĩyo nĩ saine twĩna fomu icio fomu blank twĩna mbica icio cia fomu icio na rĩu rĩ maraihũragia kura kũringana na ũrĩa mekwenda ũguo kura icio ciatarwo mũthĩ rĩ ti icio kura iria ciĩ harĩa ithandũkũ-inĩ na angĩkorwo he mũndũ ũreciria nĩ manera acindire gĩthurano rĩ ndeke etĩkĩre tũtarĩ kura icio rĩngĩ itarwo mũthenya barigici nĩgũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio acindĩte na njĩra ya ngungo na tiri ya mbere ũguo hĩndĩ ciothe nĩguo ekaga gũcinda na njĩra ya ngungo na tuge atĩrĩrĩ makĩria tũronaga kinya na kura iria irandĩkĩtwo thĩinĩ wa iratathi rĩu rĩ ingĩ igakanjwo namba igacenjio ĩmwe ĩgatuĩka 9 noti ĩgatuĩka 6 waganu mũingĩ mũno ũgakora ningĩ ingĩ nĩ cihũrwo hideout ndĩ na fomu icio ciothe
form icio na igũthomwo mũthĩ nyingĩ ciacio ũrakorwo ihũrĩtwo karamu na kura na igacenjio na namba ĩyo igacenjio na mũndũ kinyo na ndaramaka agĩcenjia namba ĩyo no namba ĩyo gĩkorwo nĩ iracenjio rĩ yagĩrĩrwo nĩ igacenjio ikahũrwo mũhũri na igacainĩrĩrwo torĩa wonaga ceki ya bengi ĩgĩkwo aya maracenjagia na kuonania atĩrĩrĩ mũndũ aracenjia no ndenda gũkamenya no wacenjirie ũguo njuge atĩrĩrĩ Kiambu twĩtĩkĩtie Ngai na nĩtũĩ Ngai nĩgũtũhe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Mheshimiwa nĩtũĩ kura ciao gĩturwa kĩa ugavana na kia mũmbunge mũtumia na seneta cigũkorwo cigĩtarĩrwo thĩinĩ wa KIST. Hihi gĩtũmi gĩaku gũka gũteta thĩinĩ wa constituency level nĩkĩ na nĩ makinya marĩkũ ũtanyĩte gũtacokia kuma haha? Wa mbere kura cenjagia gũtarĩrwo kana tallying center ino ya constituency ĩ bata mũno tondũ nĩkuo kũhonda returning officer ũrĩa ũracokanĩrĩria namba icio na nĩ wega mũno maũndũ marĩa marahana returning officer nake akorwo akĩmenya na marũa maya ndarehe nĩ copy ya Chebukati niwe mwene ũhoro ũyũ Ego ino ni copy maraheo niguo onao makorwo na ndeto na makona uhoro mamenye uria kurathie thiine wa center ciao copy icio tari ungikora copy icio ciothe kana form 37A ciothe icio gaje ciguku Kiambu cia Kiambu constituency ciguku Kiambu uguo riwaya nio maramenya exactly uria kurathire na nio mena the physical forms iria ndiragweta uguo nikio kuma na bata muno nyambe ndehe form ya mbere iguku na ni data wa constituency ciothe na nĩngũcoka raici rĩu ndathi kũndũ gwĩtagwo KIST nĩguo ngore mũndũ ũrĩa twĩtaga county returning officer na kĩndĩmũnengere copy yake na finally rũciũ kĩroko nĩngatwara kũrĩa kwĩ Chebukati nĩguo nake akorwo na form yake. Hihi tana kũrekereria no tũre nĩ wakorwo wagĩa na kanya gakwaranĩria na returning officer na hihi akwĩra atĩa nĩ akorwo agĩgũcokeria ciũria iria hihi uma nacio? Wa mbere nĩ ndakena mũno tondũ returning officer ũyũ tuma nake gũkũ wa mbere nĩ aigua ruo rwakwa na onake we mwene nĩ maũndũ arona kanjo na yakanjo yagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo mũhũri we mwene nĩ anjĩra this is illegal we mwene nĩ oranjĩra form ĩno nĩ illegal na maũndũ maya weka nĩ weka wega mũno nĩ ũndũ wa kũmarehe ũtheri-inĩ nĩguo andũ othe mamenye ũguo tuge atĩrĩrĩ ti andũ othe a IEBC oru andũ amwe nĩega na mena ũmũndũ na no mende gĩthurano gĩkĩ gĩthiĩ wega no rĩu kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ ũrakorire anake na airĩtu arĩa marakĩrĩ kũrĩa metagwo POs kana presiding officers acio nĩo marekire gĩko gĩkĩ kĩa thoni na gĩko kĩũru. Nĩ kũratuĩkĩte kũrĩ na maumĩrĩra ma Kiambu mataronekaga kana form 34A ndĩronekaga hihi kĩũria kĩu nĩ ahotire gũcokia na gũtuithanirio atĩa? Ya kwaria ma ona to guku kundu kuingi muno ona tari nyuma kuria rari kwi form in fact icio riu ni thanduku riraga kuria ruiyo ira mathanduku matatu matironekana that means kwina irregularity nene makiria kwi form no muthi itari irakinya guku form 37A oguo that means ona maimirira maya kiria kiragiria jaine de maratathi mau ti mariku kwina form itari ironekana na kwina form ingi irandirĩagwo nĩguo ikorwo ciacenjio ũguo rĩ ũgũkora ona twĩrĩgĩ tũgĩkinya rũciũ form icio ũgũkora ciũkĩte gũkũ no igũka ina maandĩko different that means maũndũ maya nĩmo matũrĩga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩathirire mũthenya wa Tuesday rĩ nĩkĩ na ũmũthĩ twĩ Thursday-inĩ rĩ nĩkĩ form ireka nja ũguo mau nĩmo mathĩna marĩa twĩnamo na nĩmo maratũma tũkae na tuge atĩrĩrĩ andũ a Kiambu mahota gũkorwo makĩheo gavana matekwenda. Thengio muno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa marahũranagĩra gĩturwa kĩa ugavana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩ waigua mateta make na ihoya rĩake nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo kana mateta make nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo na gũtuĩka kana resort citirira toro thĩinĩ wa ceceni nene ya ũtari wa kura cia kaunti ya Kiambu nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nacio na ihinda-inĩ rĩrĩ no ngũmenyithie icigo-inĩ nyingĩ cia Kiambu nĩ marĩkĩtie kũrekereria maumĩrĩra mao o tiga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete kĩrĩa tũkwĩragwo gĩgũkorwo gĩkĩanĩrĩrwo ndagĩka-inĩ o yothe kuma thaa thinacara na okorwo gĩtigũkorwo kĩanĩrĩirwo gĩgakorwo gĩkĩanĩrĩrwo mũthenya wa rũciũ naguo ũtari wa kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba no ũrathiĩ na mbere no ũririkane nĩkuo kũrarĩ na wĩkururia wa kwamũkĩra mathandũkũ o kuma mũthenya wa ira kuga atĩ maumĩrĩra kana ahotani maya kwaga
maya kwaga kwanĩrĩrwo muthenya wa umuthi koguo muikari wa Kiamba aya guthie na mbere na gweterera makiria wa mwiri akimenyete no ugutwika kana nia megutwika atongoria thiini wa gicigo kiu ni riboti tuguthie na mbere na kurumanira nacio na nitugukorwo tukimenyithia murore uritu riboti icio na iria ingi gukorwo ikiyumiria thiini wa kaunti ya Kiambu kwa mohoro maitu maria mekurumirira angikorwo kwa hinda nduri na kiuria nyambe njokie mwaro kurwe ni wega muno makiria wa Wanjiku we kaunti-ini ya Kiambu ni wakorwo kĩaranĩria na uria urahũranagira gĩturwa kia ũgavana kaunti-ini iyo ya Kiambu na tigiti wa mũndũ kĩũmbe Patrick Wainaina wa Jangwa akirekereria mateta make megie mutaratara wa utari wa kura agĩkwĩra hihi ni kurari na maabitha marakorirwo magĩkungia wara IEBC arakorwo akiuga hena hihi maabitha aria marakorirwo makiamũkĩra mbeca kuma kuri ang'ethanĩri ake na niarendekithia hihi mutaratara wa utari wa kura ukorwo ugicokerwo na auga ati ni guthie na mbere kugeria kwenjera kihoto gutigirira ati kura kana utari wa kura thini wa kaunti no ni yakorwo mutaratara ucio ni wakorwo ugicokerwo Wanjiku ni akorwo akiuga ati ni guthie na mbere kurumirira icigo iria itigarite na imwe cia icigo iria itigarite mihang'o ino ya utari wa kura ni kafete na no tuguthie na mbere kung'etia icigo iria ingi mitaratara ino kana mutaratara uyu urathie na mbere thini wa kaunti ya Kiambu no tuguthie na mbere gukumenyithia uria maumirira maragithie na mbere gutangathwo no tuguthie na mbere kung'etia kaunti ya Kirinyaga uria hihi maumirira matarie kihitaitano-ini kia ũgavana uthikane aria maraci ucindani munene uria uriho kwa ihinda riri ni gatagati ka gavana wa ihinda riri Anne Mũmbi wa Igũrũ uria uragitira giturwa kiu atigiti wa UDA hamwe na mundu gwitwo wa Ngui Ngirici uria uraruirira giturwa kiu na tigiti wa mundu kiumbe koguo no tuguhiuka kaunti ya Kirinyaga tunyitanire na Wainaina wa Kiarie kahinda gatari kuraya atumenyithie uria maundu maikaire ririkana ni kuma na ngucanio ihinda rihituku na kura ciakorwo utari wa kura ciakorwo igicokerwo thiini wa ceceni imwe koguo ni tugukorwo tuking'etia uria maundu kwa ihinda riri maikaire mwena ucio na ningi ona guku kaunti ya Nairobi ni tugukorwo tugithie kaunti thiini wa gicigo bunge gia Kamukunji tukorwo tukimurika kana utari wa kura cia gicigo bunge gia Kamukunji ni urikite na hihi ni mahotana ni tugukorwo tugithie mwena ucio kahinda gatari kuraya na ningi no wega ngoro ngikuririkania ati gukinyiria riu kamiti ya ithurano na mihaka ni yambiriirie kwamukira forms cia 34B kuma kuri icigo bunge na ni yamukirite maumirira kuma kuri gicigo bunge kia Webuye East kaunti-ini ya Bungoma maumirira magiturwa kia thini giturwa kia upresident kuria kuronekana aria maranyitire itemi thini wa githurano kiu gicigo bunge kia Webuye East Bungoma ni andu 48,950 na kura iria irateanirio kana rejected votes cirari kura 384 na mundu gwitwo koguo kura iria irakorirwo igitarwo ni kura 30,491 mundu gwitwo Raila Odinga akiyukia kura 13,720 Ruto nake arayukia kura 16,412 mundu gwitwo David Mwaure arayukia kura 110 mundu gwitwo George Wajakoya arayukia kura 249 koguo iyo niyo form ya mbere IEBC ireketie kwamukira guthurima na gukindira koguo mamihitukia na makorwo makimianirira koguo uririkane no turathie na mbere kung'etia uria maundu maikaire mwena ucio nitike tuhiuke mwena wa Kasarani na no andu no marathie na mbere gukungwira uhotani wa uria urahuranagira giturwa kiu kana uria maundu mauma hau kabere no uria ukorirwo ukiyukia uhotani thiini wa gicigo gia Kasarani ni mundu gwitwo Ronald Karauri na arahuranagira giturwa kiu na tigiti wa mundu kiumbe reke tuone uria maundu megutarie hau kabere
Chege John Joroge, 30,444. Kakuya Masi Wanjiru, 24,700. Kitenge Joshua Anyona, 270. Kamau James, 266. Karauri Ronald Kamwiko, yes, 32,406. So by the powers bestowed against me as the returning officer for Kasarani constituency, I now declare, somebody switch off the phone. I now declare Ronald Karauri, as the duly elected member of parliament. Sana the family wametolerate bila kupotea kutoka kwa nyumba. Then to the people of Kasarani nasema asante sana for the trust mmeniekelea, na nakwambia I will not disappoint you. It's a new path for me, but I know why I came looking for this seat, and I know I'll perform. So I want to assure the people of Kasarani that I will all the promises we made. So I will miss him wa Mahongo. Kwa hivyo sijasema ndafanya Formula 1 track. Tumesema ndafanya na mnajua. So trust mnipatia, wale watu wote wamenichagua because I'm an MP for all the people of Kasarani. Even for example, even now all the MCAs we have in Kasarani are from UDA. And I promise that we will work together. Kama kuna ideas, tunawakaribisha. Thinking of something else, maybe I had in photo, tunawakaribisha. I doubt wako na ideas nzuri kuliko zangu, lakini zile kidogo wako nazo, tunawakaribisha tukuje tuketi pamoja. So again, asanteni sana. We've broken records. First independent candidate who has won an election in Nairobi. Na uguo niguo maundu megutaria thiini wa gicigo bunge gia Kasarani guku mucii wa Nairobi, na uria ukorirwo ukihotana giturwo kiu kia mubunge gicigo-ini kiu ni mundu gwitwo Ronald Karauri, na ararugamaga na tigiti wa mundu kiumbe. Uririkane uria urari mubunge wa gicigo kiu ni Masi Gakuya, na arageragia kugitira giturwo kiu na tigiti wa Jubilee, no ni akurirwo akihotwo na mundu gwitwo Ronald Karauri. Kwa hinda riri ni wega tukorwo tugithie kaunti ya Naikuru tunyitanire na Wang'ombe wa Maina akorwo gitumenyithia uria maundu maikaire mwena ucio. Wang'ombe, gikorwo ni urajigwa? Thengi muno mubi wa Cege, na muthia kana maundu no marathio na mbere meyarite cima thutha wa muingi gukorwo giikia kura maite guikorwo igitero kuma ituru-ini iria cia guikia kura muthia nginya gikiro-ini gia icigo bunge. Riu maundu ni maronekana mathi meyarite na ihinda-ini riri turi thiini wa ceceni ya utari wa kura ya county kana ya ceceni ya utari wa kura ya county ya Naikuru, na turi thiini wa thukuru wa thekondari wa Nakuru High. Huko nikuo kamiti ya ithurano na IEBC itanyitwo kurekia maumirira matongoria kana ahotani agiturwa kia governor, giturwa gia senator, rodo mwe giturwa kia mujumbe mutumia kana mujumbe wa county nimo megukorwo makenero muthenya wa kana gukorwo makenero thiini wa horino ya micemanio, na kamiti ya IEBC ireketie kuyukia na kumibanga na gutigirira ati aria megukorwo makiyukia uhotani wa ituro ici ithatu cia utongoria wa county ni guko nikuo megukorwo makianirwo maundu kana maumirira macio magitanyo kana makoretwo maumite thiini wa icigo bunge 11 cia county ya Naikuru, na thiini wa
gĩcigo mbunge kĩa Naivasha ogũkũhutiria ũrĩa maũndũ matinda mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno mwena wa Naivasha kana gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩhara wa kĩama kĩa UDA nĩ ũrĩkirie kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa ũmbunge agĩtetera gĩturwa gĩake itĩna rĩa kerĩ na gũkorwo arĩ mũjumbe wa Naivasha rita rĩa gatatũ thutha wa mwaka wa 2022. Egũkoretwo aumĩtwo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Kĩhagi no ũrarũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe arĩ na kura 24,000 mwena wa Bahati kana gĩcigo mbunge kĩa Bahati. Mũndũ ũgwĩtwo Irene Njoki wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrĩkirie kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa ũjumbe mwena wa Bahati akĩhota mũjumbe wa ũrĩa ũrarĩ mũjumbe wa Bahati mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki akĩiyũkia kura 34,308. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ngũnjiri akĩmuma thutha na 26,809. Kũu mwena wa Bahati mũndũ ũgwĩtwo Njoki nĩ wanĩrĩrwo ta mũhotani kana mũhotani wa gĩturwa kĩa mũmbunge thĩinĩ wa Naikuru ya irathĩro kũrĩa tũrĩ thĩinĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo David Gĩkaria nĩ ũrĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ ũrĩkĩtie kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ kĩa mũmbunge akĩhota kana agĩtetera gĩturwa gĩkĩ kwa itĩna rĩa gatatũ. Akoretwo arĩ mũjumbe wa gĩturwa wa gĩcigo gĩkĩ kwa mĩaka 10 mĩhĩtũku thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ihinda-inĩ rĩrĩ kana itĩna-inĩ rĩrĩa agĩgĩtetera na thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na akĩhota na njĩra na akĩhota na akĩgana akiumwo thutha ũrĩa ũkoretwo umĩtwo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joel Kairũ ũrĩa ũrarĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Naikuru na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkaria kũrĩ akĩmatha kura 30,810. Mũndũ ũgwĩtwo Kairũ akĩiyũkia kura 29,965. Mwena wa Subuki ya gĩcigo mbunge gĩa Thubukia mũndũ ũgwĩtwo Samuel Gacobe nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩrwo ta mũjumbe wa gĩturwa wa gĩcigo gĩkĩ agĩtetera gĩturwa gĩkĩ itĩna rĩa kerĩ na kĩama kĩa UDA. Gacobe kĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ na kura 27,833 akiumwo thutha nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa minister wa maũndũ megiĩ kĩgĩna thĩinĩ wa thirikari nene mũndũ ũgwĩtwo Nelson Gaicũhie ũrĩa uma namba 2. Mwena wa kũndũ gwĩtwo Kuresoi mũndũ ũrĩkĩtie kwanĩrĩrwo ta mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kuresoi South mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutai na ũrĩa ũrarĩ MCA wa wadi ya Sirikwa thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ gĩa Kuresoi na akiumwo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Cheboi ũnũ ũrarĩ deputy speaker wa the National Assembly na ita rĩrĩ akĩhagũrwo na arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Kũu nĩ mwena wa Kuresoi North. Mwena wa Njoro mũndũ ũgwĩtwo Charity Kathambi nĩ wanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa mũjumbe thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro agĩtetera gĩturwa gĩkĩ itĩna rĩa kerĩ athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee mwaka wa 2017 akĩhota mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kiuna no na ihinda-inĩ rĩrĩa akorwo akĩmũhota mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kiuna na ũrarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee. Kuresoi South mũndũ ũgwĩtwo Joseph Tonui nĩ akorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ rĩa kerĩ agĩtetera na kĩama kĩa UDA akĩhota mũndũ ũgwĩtwo Matthew Lang'atu wa Kano na ũrĩa uma haraya mũno Amutunai egũkoretwo na kura 45,797 ũrĩa ũkũmumĩte thutha arĩ na 2,340. Mwena wa Girigiri kũrĩa tũkũrokete kĩrogo kĩa ũmũthĩ Martha Wangari nĩ wokĩanĩrwo arĩ mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ agĩgĩtetera na kĩama kĩa UDA akoretwo arĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na mũndũ ũgwĩtwo Martha anakorwo arĩ seneta mũthure kana seneta wa gũthukio na akorirwo akĩhota ũrĩa warĩ mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathenge Ndĩritũ o ũrĩa ahotete mwaka-inĩ wa 2017 ihinda-inĩ rĩrĩa akĩmũng'aũra Mathenge akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Mwena wa Naikuru ya ithũĩro Nakuru West mũndũ ũgwĩtwo Samuel Arama nĩ akorwo agĩtetera gĩturwa gĩkĩ na gĩturwa gĩake itĩna rĩa gatatũ kũrĩa akorirwo agĩkĩiyũkia na kĩama kĩa Jubilee akĩhota na kĩama kĩa Jubilee arĩ na kura 34,147 akĩhota mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kamau ũrĩa uma na kura 28,709. Daniel Kamau arĩ wa kĩama kĩa UDA. Mwena wa Moro mũndũ ũgwĩtwo Francis Kuria Kimani wa kĩama kĩa UDA nĩwe mũjumbe wa Moro agĩtetera gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA arĩ na kura 30,34 na kura 5 akĩhota mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Zakayo Kariuki wa Jubilee na ũrĩa ũhotire kwĩhotanĩra akĩrĩtie kũiyũkia kura 9,888. Icio nĩ icigo mbunge cia thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, icigo mbunge 10. Gĩcigo mbunge gĩa 11 kĩa Rongai nĩ ũkũrikana ithurano icio nĩ ciakorirwo igĩtĩrio
ndigakorwo ikihaneka tariki 23 mweri-inĩ wa kanana hauguo hari icigo ici 10 iria ireketie gutabania uthurano cia ujumbe ni ireketie kurikia kana ni ireketie kwaniriro na riu muingi ukamenya ni ajumbe ao a thiini wa kaunti ya Nakuru kwa ihinda ria miaka 5 iguka no riu kire gitigarite ni kumenya hihi no riu governor wao no senator na no mujumbe mutumia giturwa giki kia governor gikirehe uhotani kana gikirehe ya hakuhi muno na mundu gwitwo Susan Kihika undu mwe na governor wa ihinda ria mundu gwitwo Kinyanjui tukimenya aya eri na aria matengeranite muno gwakinye ni wikia wa kura kana ni wethairi wa kura makoma tuko kimenya no gukorwo ri governor wa gatatu wa kaunti no ya Nakuru thiini wa giturwa kia senator tutene uhotani munene kana utengerania munene kumira gatagati ka mundu gwitwo wakiri Lawrence Karaja warakoretwo ri minister wa minister wa iganda thiini wa thirikari nene na arugamite na kiama kia Jubilee makihitana na njira ya kuina mundu gwitwo Tabitha Karaja wa kana uri kaine muno ta Kiroshe arugamite na kiama kia UDA thiini wa kiama kia thiini wa giturwa kia women rep mundu na kiogero mundu gwitwo Liza Cherure no rene wa kiama kia UDA na kigeta nyuko hitahitana na njira nene muno na mundu gwitwo Agnes Jabi wa kiama kia Jubilee niguo maundu kana niguo maundu maikaire thiini wa kaunti ya Nakuru na thiini wa hori no niko tutanyite gukorwo tukiamukira maumirira maiturwo ici ithatu niguo thutha wa kwamukira iturwa kana thutha wa kumenya ajumbe 11 agicigo bunge a thiini wa kaunti ya Nakuru na MCA 55 a kaunti ya Nakuru hihi iturwo ici ithatu cigukorwo ikiyukio ni ana neme ukoma gitongoria itu makiyukio hotani thiini wa iturwo ici ithatu cia iturwo ici ithatu cia utongoria wa kaunti ririkana kungikinyaniria muingi wa kaunti ya Nakuru ni rakorirwo gikiria mwaho wa Kenya Kwanza uri hamwe kwino hotekeku kaunti ya Nakuru igikorwo gitongorio ni governor mutumia senator mutumia orondumwe na mujumbe mutumia iturwo ithatu igithie thiini wa iturwo ithatu cia utongoria wa kaunti igithie na atumia na ukurikana ati ni ati oginyagia gukinyagia haha ni mari kaunti kana muingi wa kaunti ya Nakuru ni urikitie kuonania kena mwihoko wao kana mwihoko wao kuri utongoria wa atumia kuona gicigo bunge kia Naivasha uria wanirwo ni mutumia mundu gwitwo Jane Kihara gicigo bunge kia Girigiri uria wanirwo ni Martha Wangari na kiama na uria wanirwo ni Martha Wangari gicigo bunge kia Bahati uria wanirwo ni mundu gwitwo Irene Njoki ndumwe na gicigo bunge kia Njoro Charles Kathambia kiyukio hotani mundu gwitwo Irene Njoki wa kiama kia Jubilee agiuka kuongerera ithabu riria rirakoretwo ho miaka 5 mihituku uria kurari na ajumbe atumia 3 riu magikinya ajumbe atumia 4 gukiongerera giturwa kia mujumbe mutumia na hihi giturwa gia senator kana giturwa kia governor nigigukorwo gikiyukio ni mutumia na kumenya hihi kana kaunti ya Nakuru igukorwo iri namba nene kana namba nene atongoria mukorwo hi mari atumia remo koma gitongoria kaunti no macio mothe megukorwo makimenyekana na tukorwo tukimathaura ona tukimenya na njira igwete thiini wa nyumba no ya micemanio kana thiini wa gikaro giki kiharirio ni IEBC hari kwanirira iturwo ici ithatu oro ndumwe na maumirira ma atongoria a bururi gatagati ka atongoria ana aria marahitate na giturwo giki kia utongoria wa bururi mucio ni muturira mo ihinda-ini riri mundu gwitwo Mubi wa Chege oro ndumwe na mwiroreri wa Kameme TV no gukumenyithia ati hari turwo icio ciothe 11 cia gicigo cia icigo bunge cia kaunti ya Nakuru hari 10 iria ireketie guikio kura kiama kia Jubilee kiayukio hotani thiini wa ciama igiri thiini wa icigo igiri peke yake gicigo bunge kia Bahati oro ndumwe na gicigo bunge kia Nakuru ya ithiro icigo icio ingi ciothe igikorwo igithii icigo ingi cingi inyanya igithii na kiama kia UDA reketweterere maria megukoma makiriruka mwena uyu no tuguthi na mbere na kumenyithia mwirori wa Kameme TV uria mundu maikaire kuma kaunti ino ya Nakuru kaunti namba 32 Njoki Mwaro kuri Mubi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makĩria Maina wa Ng'ombe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na nĩ kaunti tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na kinyi mũno makĩria kwĩna ũhotekeku atĩ nĩ kaunti kana ĩmwe ya kaunti iria igũkorwo igĩtongorio nĩ atumia kuma gĩturwa kĩa woman rep oro hamwe na gĩturwa kĩa senator na gĩturwa kĩa governor koguo nĩ tũkũmũrĩka ũrĩa maũndũ na maumĩrĩra megũkorwo magĩtangathwo kaunti-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩhiũka kaunti ya Kirinyaga tũnyitanĩre na Wainaina wa Kĩarie atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Wainaina. Thank you muno Mubi wa Chege na tugwa ikogitaria tukire guku kaunti-ini ya Kirinyaga kuri twagithina bena ugirumanira na ciĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ na kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa tũkĩambĩte hema nĩ horo-inĩ ya Catholic
na kwa ihinda rĩrĩ tukire gacumbĩrĩ-inĩ ka ndeto ĩno ya gĩthurano kũrĩa gũkũ tũgĩetereire maumĩrĩra ma ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga na o ta ũrĩa ũkĩũĩ gĩturwa gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ahũranĩri anana arĩa magĩkoragwo makĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtongoretio nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Mũmbi wa Waigũrũ ũrĩa ũragĩtetera itĩna rĩa kerĩ kũrĩhĩtũkĩra tigiti wa kĩama kĩa UDA marĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũrakĩhũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. No kwa ihinda rĩrĩ maumĩrĩra nĩ magĩthiĩte na mbere na gũgĩkinyia mwena ũyũ kuma icigo-inĩ cia ũmbunge ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga ĩkĩrĩ na icigo 4 cia ũmbunge, ĩrĩ na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea, ĩrĩ na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia, Gĩcũgũ o ũndũ ũmwe na gĩcigo gĩkĩ kĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩkuo tũkĩrũgamĩte. No kwa ihinda rĩrĩ maumĩrĩra marĩa tũkĩamũkĩrĩte nĩ maumĩrĩra kuma kũrĩ icigo 3 cia ũmbunge, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia o ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩkĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩgĩetereirwo nĩ maumĩrĩra ma ũgavana kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. No harĩ ici Mũmbi wa Chege ũngĩnjĩtĩkĩria no ngorwo ngĩgũtarĩria na ihenya kana gũkũhutahutĩria maumĩrĩra maya mahana atĩa, na rĩngĩ ona gũkĩrĩ mwĩrori wa Kameme TV na makĩria mũikari wa kaunti ĩno ya Kirinyaga akĩhota gũgĩka ithaburi yake na akĩmenya hihi ona ĩkorwo nĩ kura cia mwena wa Mwea igĩtigarĩte hihi no gĩkĩrĩ mbere kwa ihinda rĩrĩ. No kwa ihinda rĩrĩ kũringana na maumĩrĩra marĩa tũgĩkoretwo tũgĩkĩamũkĩrĩte nĩ atĩ kuma gũkũ mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ gavana wa ihinda rĩrĩ gavana wa Igũrũ agĩtetera itĩna rĩake rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra kĩama kĩa UDA nĩwe ũgĩtongoretie mwena ũyũ arĩ na kura 46,000 na 178 agagĩcokwo nĩ Purity Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe arĩ na kura 24,861. Kĩu nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩkĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kuma ceceni ciothe cia wĩikia wa kura gwakĩonekana gavana wa Igũrũ nĩwe ũtongoretie gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No wathiĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ kũrĩa hau kabere ikono ũgĩkĩririkane kuma na mĩhang'o ya gũcokerwo kwa ũtari wa kura ũgĩkĩrĩkana atĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe nawe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Wangũi wa Ngĩrĩcĩ nĩ ũgĩkinyĩtie mwena na gũgĩkorwo agĩgĩtwara mateta agĩkiuga kũrakĩrĩ na mahĩtia ũtari-inĩ wa kura ici na kũringana na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire ceceni ĩno kana ũkĩrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩwe returning officer agĩkorwo agĩgĩathana gũgĩcokerwo gũgĩtarwo kura icio. No nĩ kũringana na fomu iria iragĩkoretwo ikĩrehetwo 35A kuma icigo-inĩ ciothe kana ceceni-inĩ ciothe cia wĩikia wa kura, na hau nĩho ona ciagĩgĩcokerwo na mbe gĩcokio o harĩa ĩrarĩ kabere. Na wakĩrora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ atĩ gavana wa Igũrũ nowe ũgĩtongoretie kũu arĩ na kura 36,675 na agagĩcokwo nĩ Purity Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũrakĩũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na arĩ ta mũhũranĩri kana ta mũndũ kĩũmbe na nĩyo tũgĩtaga independent candidate arĩ na kura 21,245 na kura cia Ndia cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia nĩcio twagĩkoretwo tũgĩkĩamũkĩra mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na gũkũ nĩkuo Wangũi wa Ngĩrĩcĩ aragĩkoretwo agĩgĩtongoretie arĩ na kura 21,000 agĩcokwo nĩ gavana Anne wa Igũrũ wa kĩama kĩa UDA nake arĩ na kura 19,000. No wagĩka ithabu kũringana na icigo icio 3 cia ũmbunge iria tũgĩkoretwo tũkĩamũkĩrĩte maumĩrĩra macio nĩ atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩkĩo kĩrakĩonekana hihi nĩkĩo kĩrakĩonekana gũkĩrehe kĩrĩa tũngiuga nĩ mwanya kana gap nene gatagatĩ ka aya erĩ, kuona atĩ gũkũ gavana wa ihinda rĩrĩ gavana wa Igũrũ atigĩte Wangũi wa Ngĩrĩcĩ na kura 15,000 na hihi margin ĩgakorwo nene. Wakĩhũra ithabu mwena ũrĩa wa Ndia ũgakora amũtigĩte na ũgakora Wangũi atigĩte wa Igũrũ na kura 3,000. Wacoka gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ wa Igũrũ nowe ũrĩ mbere na agagĩkorwo amũtigĩte na kura 3,000. Koguo harĩ na gap ya kura 15,000 gatagatĩ ka aya erĩ. Rĩngĩ gwakĩya gũgĩkorwo hihi haha nĩho gavana wa Igũrũ arakĩona kamweneni ga gũgĩkorwo agĩcoka itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya ceceni-inĩ ĩno ya gũgĩkorwo ĩgĩtangatha kana ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtarĩrwo kura cia kaunti. Icio nĩ kura cia ũgavana, icio nĩ kura cia ũseneta o ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa atumia arĩa tũkiugaga nĩyo women representative. No kwa ihinda rĩrĩ arĩa magĩkoretwo magĩkinyĩte gũkũ nĩ ahũranĩri arĩa marakĩhũranagĩra iturwa icio marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA nĩo magĩkinyĩte gavana wa Igũrũ o ũndũ ũmwe na James Kamau wa Mũrango ũrĩa ũrakĩhũranĩra gĩturwa gĩa seneta na Jane Njeri Maina ũrĩa ũrakĩhũranĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire na kwa ihinda rĩrĩ na mathaa marĩa megũgĩkorwo magĩũka tondũ tũtikĩũĩ kura iria cirakiuma mwena wa Mwea igĩkinya gũkũ thaa cigana. No
aikari kana aikari au county-ini ya Kirinyaga na makiria aria makenyitaga governor wa iguru baru ni magikinyitie mwena uyu no mubi wa Chege au kabere-ini rigita ithaa rimwe rihituku tukiuma mwena wa Gicugu tanakinya uko mwena wa Kirinyaga ya gatagati ni gukiuma na ngai iria ciambirie gukiyumire uko town-ini ya Kiruguya kwa ikoro gukiri na wagagu kurakirikana kuma na nyanake iria ciambiriirie gukihana kaime gutumura ngui no mabitha ao giteri aria magitumitwo mwena uyu gukina mabitha ao giteri amatumitwo mwena uyu na magikoro magigicokia thayo uria kiuma hau kabere na magikoro magikihuthira riera ria kuruta maitho niguo kugayania ya no kwa hinda riri ndumiria turagiko tukiamukira ni ati kuria thukuru-ini wa anake wa Kiruguya nikuo kurakiri session ya gutarira kura ya gicoe kia bunge gia Kirinyaga ya gatagati kuri na nyanake cia gikorwo cigikiingira kuo na gukorwo magigithukangia laptops iria irakihuthagirwo ni mabitha aya a kamiti ya ithurano mihaka IEBC na ukigeria nginya gugithukangia mathanduku ma kura maria mari kuu no mabitha borithi ni magikinyitie kuu niguo gitigirira ati ni magikorwo magikiiga ugitiri na ugitigirira ati gutiri undu ungi kana wanange kungi gukorwo gitabanio ni andu aya no kurakirikana aya ni aria managikorwo kana ndeto iria tugikiamukirite nginya ukiuma kuri aria magikioneire gicanja magiki maragikiuga hihi ngai ici akia gwitumurwo ni uria ni aria magikoretwo makihotetwo githurano-ini giki gavana wa iguru nitugikoretwo ria nake hau kabere-ini na ikorwo agikiuga we ndari na thina na mundu ona wothe we ndarenda bara ona korwo akihotwo na ukorwo agitikira maumirira no kiria arenda ni thayo wa muingi ukorwo githii na mbeu county-ini ya Kirinyaga murugamiri wa atumia wa ngui wa Ngirishe ona kirwo na gituru ake independent turakeraniria nake ona ikorwo agikiuma kuria mwena wa Kirinyaga thuku-ini wa Kenya kuria kura ici gucokagirwo gugitarwo no ndana ikorwo agikeraniria na ithuĩ uria twarani nake no governor wa iguru na kwa hinda rĩrĩa arakiuga we arenda thayo na guteko kuri na wagagu oro wothe ukorwo ukiumana na githurano giki na kwa ihinda rĩrĩ riboti ĩrĩa tũkĩamũkĩrĩte maumĩrĩra mothe kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ atĩ kĩama kĩa UDA no kĩgĩthiĩte na mbere na gũtongoria harĩ iturwa iria magĩkoretwo magĩkĩte nĩ makĩoete iturwa ithatũ cia ũmbunge kĩu nĩ gĩturwa gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kũrĩa gũgĩkorwo gũgĩthamakwo nĩ Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa wanatungata gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta mũmbunge nakuo kũrĩa Ndia George Kariuki nĩwe gũkorwo agĩgĩathana kũu ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano kũrĩa Gĩcũgũ megũkorwo magĩtungatwo nĩ gĩthĩnji wa gĩcimu wa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa UDA no gĩkĩhotete kwĩmathĩra MCS 17 kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga gũkũ nakĩo kĩama gĩa TSP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nakĩo gĩgagĩkorwo kĩna iturwa igĩrĩ na kiama kia Jubilee gaiko kire na giturwa kimwe kia MCA no ndeto ikigie giturwa kia murugamiri wa atumia no tugithite na mbere na ugete no kuma na maumĩrĩra maria tukiamũkĩrĩte marakĩonania ati Jane Jerry wa Maina urakĩtaita na giturwa giki na kiama kia UDA no be ugithite na mbere na ugitongoria na senate na kwa ihinda rĩrĩ mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga niwe James Kamau Mũrango niwe ugithite na mbere na ugitongoria harĩ giturwa kia senator tuguthi na mbere na gwikia maitho maitũ gũkũ mũmbi wa Chege gũkũ tukirugamite nĩ kanitha-inĩ wa Catholic wa Kiruguya no gũkĩmenya hihi maũndũ megũkorwo makĩgariũra na njĩra ĩhana atĩa no gũgĩkorwo agĩgĩtangathwo ta mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ na ihinda rĩu rĩagĩkinya ngũgĩkorwo na niĩ ngĩkũmenyithia o ũndũ ũmwe na mwĩrori wa Kameme TV na makĩria mũikari wa kaunti ĩno ya Kirinyaga reke ngũcokerie moro mwena waku wa studio mũmbi wa Chege nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩaria nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio wa kaunti ya Kirinyaga na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra nginya rĩrĩa maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũgavana megũkorwo magĩtangathwo kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenyithio tũkorwo tũgĩcoka gũkũ kaunti ya Nairobi tukorwo tukihiuka mwena wa Dandora Embakasi North kana Embakasi ya Rugongo tunyitanire na Gitau wa Wanjiku atumenyithie ni mariko marathie na mbere kwa ihinda rĩrĩ Gitau angĩkorwo ni ũranjigua Thengi muno Mũmbi na hau gabere gũgũtĩte gathoni wa ng'anga ndacoka mũhera na ũguo waugua twĩ gũkũ Dandora secondary na maumĩrĩra ma gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ manĩrĩrwo na manĩrĩrwo na njĩra ĩngĩ ĩna drama ya mwena wake ati Gakuya James niwe wakorwo ũkĩritĩini kana akĩcoka gĩturwa-inĩ kĩu no aneo certificate rungu rwa ũgitĩri mũnene wa GSU na maabitha angĩ a borithi tondũ he ikundi arĩ cia ang'ethanĩri ake cigũkĩte cikauga maumĩrĩra mau matigũtarwo nginyagia form kana maumĩrĩra marĩa marakoretwo makĩanĩrĩrwo kũrĩa polling station-inĩ kana kuma itugo-inĩ kana kuma ward-inĩ iria ithano makorwo makĩrorwo rĩngĩ no returning officer auga no nginyagia maumĩrĩra maya makorwo magĩtangathwo tondũ moete maumĩrĩra maya kuma kũrĩ maabitha ao kana presiding officer kuma ceceni-inĩ ciothe thaa ici nĩ ndũgamano mũhũri wa mbica no akuonia atĩ thaa ici aikari maabitha a borithi maroranĩte ũguo
nigetha kumenyeke ni maundu mariku meko makihanika tondu mubunge uyu kana uria wakorwo akianirirwo aikarite rumu-ini imwe mwena uyu ni undu wa security iria ija kwina nditimurano kou tia gas no ciraikio aria marakorwo makinyitanira na aria mekureganaga nao ni makorwo makieherio hakuhi na ceceni-ini ino koguo ni uhoro muritu wi mwena uyu ati ona gutuika James Gakuya ni acida ang'ethaniri ake ona nimeuma hakuhi kuoya certificate yake nimeguthiite kumigutha nigetha makorwo makiuga ndanakorwo akihotana koguo ni ndugamano iho igukorwo tukirongoreria tukirora nginya muthenya wa rucio nikigakorwo githii na mbere tondu returning officer Alice akorwo akimera aiko we no ndu urakugia aiko he no ndu uragutura aiko ndu naigane ni maumirira maya no ukorwo gikinya igoti-ini tondu wira wake ni wa kuheana maumirira maria makoretwo makirehu guku ni presiding officer kuma ward-ini ciothe ithano iria ithondekete gicigo kia ubunge kia Embakasi North ni ndugamano ria iho nitukorwo tugikumenyithia uria uguthie na mbere mubunge uyu akorwo akiuma tukorwo tukiaraniria nake akorwo agitwira murugamo wake ni uriku ukia wa kura uyu urari na thayo no muthia kuroneka kwina ihingica itari na kuria iri kana mundu akorwo akiuga wenda iganira no ndarenda gukorwo maybe agifuata sheria kana gufuata watho uria wagirwo gwika aiko we wina mateta no nitukorwo tugikumenyithia uria ukorwo ugithie na mbere uhoro uyu gukirikirira tondu ni tutero turikiriria haha nigetha tukorwo tukiuma na mabitha a borithi tondu security kana ugitiri witu wi hatikaini tukorwo tukiuma haha tukorwo tugiheo thabari ya kuma uguo nigetha no tukorwo tugifuatana na uhoro uyu na gukorwo tugikumenyithia niki kana ni atia gukorwo gukirikirira Mobi. Haya ni wega muno makiria gitau wa Wanjiku ni gutumenyithia uria maundu maikaire mwena ucio wa Dandora thiini wa gicigo bunge gia Embakasi North na ni wakorwo gitumenyithia ati mundu ugwitwo James Gakuya uria niwe mubunge wa ihinda riri ni akorwo akiheo certificate yake ararugamaga na tigiti wa UDA ona gutwika aheo na ari na ugitiri munene tondu ni kuma na nditimurano koguo kuma kuri ang'ethaniri ake ni tuguthie na mbere kurumirira detweyo na ninge undu ungi urahanika kwa ihinda riri otoguo rakiona thiini wa gicigo bunge gia Kamukunji mundu ugwitwo Yusuf Hassan uria urarugamaga na tigiti wa Jubilee ni araheo certificate yake reke tuthikiririe. The constituency hereby declares that Yusuf Hassan Abdi the member of National Assembly for Kamukunji constituency in the election held on the 9th day of August 2022. The constituency returning officer of August 2022. Congratulations. Haya ucio ni mundu ogwitwo ni mubunge wa Kamukunji Yusuf Hassan uria urarugamaga kana uragitagira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee ni akorwo akiamukira certificate yake ya gukorwo ahotanite giturwa kiu thiini wa gicigo bunge gia Kamukunji no turathie na mbere kungetia maria mothe maragithie na mbere kuhanika icigo itiganite na no tuguthie na mbere
mbere kumulika uria maundu maragithie na mbere kwiyumiria kuria mwena wa Bomas. Uririkane kwa ihinda riri kamiti ya IEBC ni yambiririe kwamukira forms cia 34B na nerekitie kwamukira form ya mbere ya 34B kuma gicigo bunge kia Webuye East kuria county ya Bungoma. Koguo no turathie na mbere kurumanirira na maria mothe megukorwo magithie na mbere mwena ucio. Kwa ihinda riri reke tukorwo tugikiria oro hanini ni tugucokereria kahinda gatari kuraya. Meme TV, muthegi wa ruriri. The great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Negatho muno ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe turathie na mbere kurumanirira na maumirira ma githurano kia mwaka uyu 2022 na no turathie na mbere kunyitanira na andiki aitu wa mohoro. Kwa ihinda riri ndiramenyithio twambe tuhiuke mwena wa Kamukunji tuthikiririe mierio ya uria wakorwo akinengerwo certificate mubunge wa mwena ucio Yusuf Hassan. Tuthikiririe mierio yake. English sasa Somali bado 1 minute. Acha nichukue basi. Sawa kama acha nikushikilie. Nisaidie kumonitor. Na ucio ni mubunge wa gicigo bunge gia Kamukunji na ni akorwo akinengerwo certificate yake ta muhotani wa giturwa kiu. Na nitugukorwo tugithie na mbere gweterera miario yake hihi egie uria mutaratara wa utari wa kura uma. No tumwetereire mwandiki witu ari mwena ucio nigetha gutigirira nitwakumenyithia maria mothe megukorwo magithie na mbere. Guririkania ni gicigo bunge gia Kamukunji guku county ya Nairobi. No tugukorwo tugithikiriria miario kuma kuri atongoria matiganite. Ningi uririkane no turathie na mbere kurumirira uria maundu maragithie na mbere guikara kuria mwena wa Embakasi North. Na hau gabere no tugukumenyithitie amwe aria makorirwo magitangathwo na makorwo makiheo certificate. Na umwe wa andu acio ni thiini wa gicigo bunge gia Gatundu ya Rugongo kana Gatundu North kuria mundu gwitwo Elijah Njoroge uria urari MCA wa biashara ward kuria mwena wa Ruiru niwe ukorirwo ugitangathwo ta muhotani wa giturwa kia mubunge thiini wa gicigo kiu. Uririkane mubunge wa gicigo kiu arari Wanjiko wa Kibe na ararugamaga na tigiti wa Jubilee. Elijah Njoroge arahotanire giturwa kiu na tigiti wa mundu kiumbe. Reke thie mwena wa Kamukunji tucoke tuthikiririe miario ya Yusuf Hassan.
Kamkunji, to Raila Amolo Odinga, our presidential candidate, Azimio, and also to our women rep, our senator representative, and the Azimio lineup. I think this is a great opportunity for us. This particular election is important. It's an election that is going to determine the future direction of our country. It's an election that is going to bring a leadership that is going to make real change in the lives of the Kenyan people. And I'm really proud and honored to be part of that political lineup and to represent the people, the great people of Kamkunji in Parliament for the 4th time. And this has been a very grueling 72 hours for you, especially from the voting process to the tallying process now to when the results are being announced. Maybe how has it been for you personally? It's been very emotional, very exhausting. It's been a very long 24 hours. We've been here waiting. The candidates were many, but I think the IEBC has done a wonderful job. It's been very smooth, although it has been a very slow pace, and there has been a delay. But I'm delighted that finally we're at the end of it, and I'm waiting for the big announcement of our leader, Raila Amolo Odinga, to be declared the 5th President of the Republic of Kenya. Thank you very much, Mheshimiwa, and congratulations. Thank you. I know that you've been sorry. And now Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Yusuf Hassan ũrĩa wakorwo akĩiyũkia ũhotani wa gĩturwa kĩa mũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kamukunji gũkũ Nairobi, na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra na icigo itiganĩte gũkũ kaunti ya Nairobi, na ngũririkanie no tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra maumĩrĩra ma atongoria kana ambunge arĩa makorwo magĩtangathwo nĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Tũgũkoretwo twakwĩra hau gabere mũndũ gwĩtwo Wambugu wa Wainaina gĩcigo mbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, na ona thĩinĩ mũndũ gwĩtwo John Kagucia thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri gĩcigo kĩa Mũkũrwe-inĩ, na no tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na atongoria angĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mũno makĩria. No tũgũkwĩrĩte gũkũ Nairobi o rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Ronald Karauri nĩ ũkorirwo gĩtangathwo ta mũhotani thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kasarani, na ararũagĩrĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, na mũndũ gwĩtwo Edwin Mugo niwe ũtangathirwo ta mũmbunge wa Mathioya, na ararũagĩrĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA. Hihi icigo ingĩ iria tũngĩenda gũkorwo tũkĩmũrĩka mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi kũrĩa mwena wa Kapseret nĩakorirwo gĩtangathwo ta mũhotani. Ngĩkorwo nĩ mwena wa Naikuru, Samuel Arama nĩarakorirwo agĩtangathwo na tigiti wa Jubilee kũrĩa mwena wa Nakuru West. Koguo no tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na maumĩrĩra ma arĩa othe marakorwo magĩtangathwo na kũheo certificate. Ndĩramenyithio kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩhiũka mwena gũkũ Nairobi, mwena wa Kibra tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Bataro wa Mwangi atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Bataro, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio mũno mũmbi wa Chege, nĩ ndakũnyita wega biũ ndĩ gũkũ thukuru-inĩ wa Upper Hill High School. Haha nĩ harĩa tũkĩambaga hama kuma mũthenya ũrĩa kura ciakĩambĩrĩirie gũtarwo, na haha nĩho tallying center kana gĩcigo kĩrĩa kura cirakĩonganĩrĩrio cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra. Mĩhang'o ya mũthia ya kũrĩkĩrĩria tũkuona ta gũkĩrĩko gatene, no ndĩna gĩkinyanĩra ndĩnakĩrĩkĩrĩra gatene. Maũndũ maya no maragĩthiĩ na mbere o kuma mathaa ma rũcinĩ thaa 5:00 rĩrĩa mũndũ gũkorirwo gũkĩanĩrĩrwo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, na gwagĩtuĩka atĩ ũrĩa ũrakĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa ODM nĩwe ũgĩtagwo Mwalimu Orero, atĩ nĩwe ũkĩiyũkĩtie ũhotani akiuma na kura 33,000. Arũmĩrĩirwo na hakuhĩ nĩ
uri urahurana giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA wekaine ta McDonald Mariga nake uri ukioikaine ta Imran Okoth kana Bernard Okoth uri urahurana na tigiti wa mundu kiumbe na niwe mubunge wa ihinda riri akiyukia kura 11 uguo ni kuga ati niwe kunyitiriire namba 3 ningi maundu maria mangi makiyumiritie guku ni ati maumirira ma MCAs ni marutitwo kana maumirira marugamiriria wadi nao ni mareketie kuma gicigo giki kiri na icigo kiri na wadi ithano wadi imwe ni yoikaine ta Woodley hena wadi ingi nayo yoikaine ta Laini Saba hena wadi ingi nayo yoikaine ta Sarang'ombe hena wadi ya Makina na hena wadi ya Muthia iyo ya Makina niyo ya Muthia niyo ya gatano na nituonete iturwa ici kigayanwo kuringana na ciama undu wa mwanya ni ati kuikaine ati Kibra gukikoragwo gukioyo iturwa itiganite no kiama kia ODM no nituonete undu wa mwanya hingweno kana ithurano-ini giki ni gukorwo ati kiama kia UDA nikio kioete wadi area nene muno kana muhuraniri wa giturwa kia MCA na tigiti wa kiama kia UDA niwe woete wadi area nene muno thiini wa gicigo giki wadi yetagwo Woodley na niwe wetagwo Davidson Gifoine uri ararugama na kiama kia UDA andu aingi mamwe DNG tondu akiri muini kana akiri mundu ukiwekaine kwa mahinda na kio kiama kia Wiper nikio ire giturwa kimwe na kio ni gia wadi ya Laini Saba ni kurarugamaga mundu gwitwo John Musili na John Musili niwe hotire kuhotana thiini wa wadi ya Laini Saba nake akirugamirira kiama kia Wiper gukorwo ati thiini wa gicigo kia ubunge gia Kibra ni mari na haya na nitugukorwo tugicoka kuri bataruku wa ihinda riri ni wega tukorwo tukihiuka mwena wa Bomas tuthikiririe ni mariko marathie na mbere forms time to concentrate on what they are doing. Thank you very much. And allow me now to invite Bishop John Okinda, who will take us through the first reading. Thank you. Thank you, Tabitha. I'm reading from the book of Psalms 66, verses 1 to 5. Shout for joy to God, all the earth. Sing the glory of his name. Make his praises glorious. Say to God, how awesome are your deeds. So great is your power that your enemies cringe before you. All the earth bows down to you. They sing praises to you. They sing the praise of your name. Come and see what God has done, his awesome deeds for mankind. Allow me to read the second reading from the book of Matthew, chapter number 5. Nitugukorwo tugigucokia mwena wa Bomas kahinda gatari kuraya no kwa ihinda riri ni wega tucoke mwena wa Kibra guku Nairobi tuthikiririe maria marathie na mbere Batero wa Mwangi thie na mbere gututariria hihi maumirira uria matarie kwa ihinda riri. Mubi otoria gugutaragiria ni ati iturwa cia wadi cia guku gicigo-ini giki kia ubunge gia Kibra no ithiete na mbere na kugayanwo o uria gukiagiririe kana ciama itiganite to kiama kia ODM kioete mwaka uyu otoria gugikoragwo kwe mutugo na ndagutariria ati wadi ya Woodley niwe hetete kuoywo ni kiama kia UDA kwitukira muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia UDA ukioikaine ta Davidson Gifoine kana DNG ningi nayo wadi iria yoikaine ta wadi ya Laini Saba nayo yoyo ni mundu gwitwo John Musili wa kiama kia Wiper wadi cingi nacio iria ni hamwe na Makina na Sarang'ombe icio nicio cithire na ODM koguo ODM yathie na iturwa ithatu wadi ithatu nayo UDA yathie na giturwa kimwe na kiama kia Wiper kuhitukira John Musili na kio giakorwo gigithie na kiama kimwe ningi iturwa ici ingi iria twetereire kana iria citariranirwo kwa ihinda riri ni giturwa kia upresident na guku ni kundu gugietereirwo muno kumenya maumirira ma upresident mahana atia thiini wa gicigo kia ubunge gia
Kibra. Ririkana guku nikuo haria kana nikuo gitumo kia muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia Azimio la Umoja wa Kenya uria kioikaine ta Raila Odinga, tondu guku nikuo aikirie kura yake thukuru-ini wa Old Kibera Primary School, na koguo nikuga ati ni akietereire muno kuona andu a Kibera nao mamutuga atia mamuhe kura cigana atia, ona akiroraga bururi uria ungi wothe ambe arore mucia menye hihi andu a Kibera mamuhete kura na njira iriku. Onake DP kana Deputy President William Ruto no aragicuthiriria guku nigetha one, tondu ni arakihotete gukorwo aigaingiritie maguru kana aigaingirite guku akahota kuhungura nginyagia Kibera nginyagia kuhitukira uria urahurana gituro kia ubunge guku na tigiti wa kiama kia UDA Magdalene Mariga ni ahotete gukorwo aigaingirite guku na akahota kwaraniria na andu akamaiguithia na akamatariria na kuragituika nake ndangiaga ohinga okura angihota gugikorwo aimathiire guku. Koguo no tuguthie na mbere tugitagirira tukimenye uria maumirira macio ma president na governor na aria angi marakiheirwo kura oria returning officer akukorwo agitutariria. Njokie Marakunuka mubi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makĩria Bataro wa Mwangi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maumĩrĩra matariĩ mwena ũcio wa Kibra, na kũu nĩ kũndũ tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka mũno makĩria nĩ gĩcigo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa upresident na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga akoragwo na ũrũmĩrĩri mũnene mũno makĩria ũngĩrora ithurano iria cianahanĩka hau kabere. Kũu nĩ kũndũ akoragwo akĩamũkĩra kura nyingĩ mũno makĩria, koguo nĩ tũgũkorwo tukirora hihi ona iturwa ingi angikorwo ni giturwa cia MC otaguo mundu gitwa Bataro akorwo agitutariria hihi kiama kia UDA giakorwo gikiyukia ni andu igana mahotana rungu rwa giturwa kiu kia UDA oro hamwe na ODM kana Jubilee. Ni tugukorwo tukingetia mau mothe otoria meguthie na mbere gutukinyira, no tuguthie na mbere kumurika maundu matiganite cigo itiganite. Reke tukorwo tugicoka mwena wa Bomas tuthikiririe ni mariko marathie na mbere. And to the ultimate purpose for which it was destined. Let us also give thanks to God for a peaceful election during the election period. Dear Lord, as we reflect on the journey you have walked with us as a nation through the campaign period up to the general elections, we are grateful. We give you thanks for enabling Kenyans to vote peacefully. As IEBC now continues to count and tally votes for the various elective positions, we pray that you grant them divine grace to count every vote with diligence and excellence, and also with integrity. May you grant that the technical ICT infrastructure that supports relaying of votes works well without any mishap. To the glory of your name, Lord, graciously hear our prayer. We now invite Bishop Anyolo to carry on with the prayers. We pray for security agents. We pray for security agents that the Almighty God may bless them as we come closer to the end of our election process, and that they may undertake their responsibilities of securing our country from external and internal threats, so that we may be able to do our duties in peace, especially this time of electioneering, and that they may do their work without favor for the greater glory of God. We pray this through Christ our Lord. We continue in prayer for peace. Almighty God, we pray for peaceful coexistence as people of different religion
ethnic identity, and political opinion. We pray that the order of life may grant us to accept each other as brothers and sisters. May we be united and restrain ourselves from divisive thoughts and actions so that peace may reign in our country, and may we embrace brotherhood and sisterhood as pillars of our social interaction. Lord, we pray that peace may cover this country of Kenya as the waters cover the sea. Bind us together, Lord, with cords of love that cannot be broken. We pray this through Jesus Christ, our Lord. Prayer for patience, prayer against anxiety as we await for the results. Almighty Father and God of all creation, we know that you express your will through people in a democracy like ours. As we await for the tallying and announcement of the results for various elective positions, especially for the President, we graciously and with humility ask that you gift us with the virtue of patience. Deliver us from all forms of anxiety, so that hoping and trusting in your will, we may demonstrated in the final results. We ask of you, you who move and live and have our being, Lord, graciously hear our prayer. We now want to conclude this session by continued thanks to God that He remains God to every individual, to our nation, to the institutions of this country, and to every one of us. And now we want to end by saying the words of the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you very much, the Most Reverend Jackson Olesapit and your team for being with us at such a critical time and for praying for this country as we wait for the results. We want to thank you very much for holding us together. We believe that a country that prays together holds together. Thank you, and let's continue with the choir on the background as the verification team continues to do their work. God bless you. Na uguo niguo maundu maikaire kuria mwena wa Bomas kuria ni ceceni nene ya utari na kwamukira maumirira ma githurano na maumirira ma kura cia giturwa kia upresident, na kwa ihinda riri niarikitie kwamukira kana mundu gwitwo Wafula Chebukati mwikarigite wa IEBC niarikitie kwamukira form imwe ya 34B kuma gicigo bunge kia Webuye East, na nitugukoretwo twagutariria uria maumira
maumirira matarie koguo kwa ihinda riri ni turatanya hihi maumirira maumangie kuma icigo ciothe 20 na 200 njuge muhera 290 hamwe na gicigo kiu kingi kimwe kia diaspora ciambiririe kuingira thiini wa shikaro cia Bomas koguo no turathie na mbere kurumirira maria mothe megukorwo magithie na mbere mwena ucio gutigirira ati hatire undu ugukorwo ugikuhetuka ririkana kwina icigo kutatari kuratangathwo ahotani a giturwa kia abunge nituguthie na mbere kurumirira icigo icio angikorwo ni kaunti ya Kiambu kundu takafete nituguthie na mbere kurumirira mwena ucio kaunti ya Naikuru icigo ciothe 10 ni gutangathitwo koguo icio ingi muno makiria icigo cia Mount Kenya cia kaunti cia Mount Kenya no tuguthie na mbere kurumirira muno makiria ndigi uririkane iturwa cia women rep hamwe na senator na governor iratangathirwo thiini wa session cia utari wa kura cia counties koguo no tugukorwo tugikumenyithia maumirira mothe kwa ihinda riri kamiti ya ithurano na IEBC thiini wa county ciothe 47 itire iratangatha maumirira ma muthia kana official ma iturwa cia governor koguo ni turathie na mbere no maumirira twina mo no matiri maratangathwo officially kana maumirira ma muthia matiri maratangathwo koguo no tuguthie na mbere kurumirira county ciothe muno makiria tukirongoreria na kurumirira na kinyi county cia Mount Kenya gutigirira ritwa kumenyithia maria mothe megukorwo makihanika thiini wa county icio na no wega ngorwo ngikuririkania ati kamiti ya ithurano na meheka ena nginya tariki 16 mweri uyu mwaka uyu ni kiumia giukite muthenya wa kere kuringana na gatiba mahetwo nginya ihinda riu nigetha makorwo makianirira marikitie kwanirira maumirira mothe na giturwa nginya giturwa kia upresident reke tuikirie oro hanini nitugucokereria kahinda gatari kuraya. Meme TV muthegi wa ruriri. The great oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena no ugure eka 5 no ugure eka 10 no ugure eka 2 no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara agikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho hako tere na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. Ni mukumenyithio gikuo kia Nelson Thogo Bogwa wa Militini Mombasa kiria kionekire mweri 7 wa kanana mwaka uyu turi wa 2022. Ni muthuri wa Grace Waithira, ni ithe wa Peter Bogwa, Emily Nyambura Njoroge, Eileen Wabui na Margaret Jabi asievuka. Ni muru wa atigaire Paminas Bogwa Thogo na Emily Nyambura Arodiani. Aciaranirwo na Jimmy Mutigaire Jabi, Albert Mutigaire wa Boi, Reverend Stephen Bogwa, Jiriri Mwaniki, Jerry atigaire Willie, Francis Waigi, Philip, David na Margaret wa Nakuru, Alice Kangethe na Jabi. Neguka wa Elijah, Daniela, Emma, Grace, Nelson, Philip,
Mercy na Roy. Ni ciarawe wa Richard na Wycliffe asievuka. Kuracemanio gwake mucii Militini Estate o muthenya kuma thaa 10 hwaini ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Joka Funeral Home wa gatano tareki 12 mweri wa kanana. Thutha ucio mahoya magakorwo kanitha-ini wa PCEA Makupa thutha ahurukio mbirira-ini cia Mbarak Cemetery Mombasa. Niturakwendete muno Nelson Thogo Bogwa, no mwathani arakwenda makiria. Thiaga thayo Muthuriti Nelson Thogo Bogwa.